thirikari nene kana president na ministers zake makoretwo magitwarithia na mbere tabarira cothi wa na mbere na nigetha tuoke hariwe mheshimiwa Wanjiku reke nyambe njuke mheshimiwa Jane Kihara ni tondu we ni ndauna hindia president kwihitithio wari kuo mheshimiwa na ni kuigwa uria rigi augire bururi nduraikarite wega orona hanini maundu matirakire mega na no korwo tukiri destination na cia maybe uri economy ya gitari matuko macio no korwo nikio besha tiganitha ici cia thigwetho China tutingironire maendeleo maya ketheke hanini gutiari besha na in fact economy ndinambiria guthuka riu twari hau no mundu wina bata na wira ri abangaga wira kuringana uria nyumba yake igana ungithie nyumba yaku ukore ciana ciaku ni iriaga mugate na gutire mbeca cia mugate ukuruga ngima makegagura kiroko kana ukamera umuthi tukunywa nduvia kana turungi uguo bururi waikaire ri noguo agiriire ni kwambiriria atwirage uguo haha ti hega ni undu wao no ndungitwira ati bururi ti mwega kana ndurari mwega na guku ni marona wanangiki munene tana kiacio ni onaga uria mathiaga na njaci tariu hari America ukaigua ni ndege inyanya ciagwa riu matiguraga ngari by the way amekia ciothe mamukuhiriirie riu maguraga chopa riu ni ruo rugano riu uitangi ucio andu no marona na ni maraigua uru riu reke ngikwire wauga no tukoni twamuraihiriirie ona tungikira ihiriria ri ndagithondeke githomo ndagithondeke sha hau ndakubataranie handu hakwita riu ndiraiguire atiri mheshimiwa ndiu kana we ni wiguite uguo kwanyu wathondekwo rimwe ni sha no rihirwo ndubataire kurwara ringi tondu warwara ringi ndigakurihira kana mundu ungi wa nyumba yaku ira riu ucio ndiraiguire tari undu wa makia muno majority you have their way gutiri andu mari andu aingi taria masainire anti-Gachagua impeachment hindi ya public participation when you ya wakununi we niwe wekiririe gwakwa ni nie ndekiririe acio ni wandu aingi na acio riu ni araithi turathikiriria riu kaba tukuhiriria acio riu tona ngeta tuthinikania ri no andu aitu mone twinao tondu nao ruo ruria turaria baina ni ngithie office gwakwa ni nemagwo ni guikara tondu kwina mathina na ni real na ni serious kurwara niki ni cukuru ni atia gutikiri undu wake mwega angiarutire wira uguo kenguire na ni ndakwirire haha ringi ngikwira Kibaki 203 ni ongereire magoti nongereire magoti na andu makinegena no nake agitwe no nginya turihe igoti kuruta igoti ni kwirugamirira waririkana kiugo kutoa kodi kulipa kodi ni kujitegemea na tukiiganira tondu nake aingirire State House akiruta wira andu makiona besha ni turauta irathie guku riu uyu ri augire tunalipizwa kodi mingi riu aturihitie maita matatu kana mana no ciake tutimenyaga kureithia riu koguo ri nikio ndauga ndeto ciake ri riu ndiu turi ciaragiria kana hari bata wa guciaria tondu mundu ni kurakara thiaga akirakaraga ndahota gukora Subaru haha riu ni undu uguo ndau tondu ni ndigagwo riu tugwika atia bururi riu ni twinyitie tumenye ati gutire mbura itakiaga gutire yuraga na ndikie na gutire utuku utakiaga no na ithue twikunye haha tumenye ati no nginya mundu eke haria he hake na haria he hake ni twambe tunyitane uguo Rigathi atwiraga tondu ndakwira Ruto ni atuthuire na ni tondu ndiwatene siasa cia bururi uyu ri kuri ndi tweragwo no nginya tugakoma tabaja itu tufrate no tondu mwikuni muruti wira andu a Ruto mathiuruka Nairobi no
magicaria handu hari kawanja koyo gathi gathondekerwo maratathi tondu mauga ati Gikuyu niki yatuikire kio kiri migunda capital city ati Gikuyu kari kio ki riu kwoguo ri ni mwendaga gutina tinio tondu ni muri eruteri mwihangiri na ki riu siasa iyo ri Ruto ni wayo iyo yari ya 90s ndio amokite thutha matio ati ni twabatara gukoma thita bahacha yari ya 90s na tondu ni ri ahuraga siasa ri riu aranenehire haria hatigeirwo ni moiri hau ni hokireire na athi na siasa icio na ni njigua ni anegenaga ndauga ati ni ugaga ati thia ngiugaga athanaga ta Moi riu athanaga uru gukira Moi tondu ni Moi mugi no ina hinya muingi riu agathukia gukira Moi kuratuika micemanio yothe mwathi yake utete gutiri kayo na kamwe ka President Ruto mwonaga tatiga tuigue iramwati haria mwati da muheshimiwa muthenya wa ira ni tondu kuratuika ona ni nyumuraina murauna president ati moko akarimo ni kuruta wira tuigue miario ya Rigiji mwena wa Nyandarua muthenya wa ira. Hiyo barabara ya Bowman mpaka Charagita mimi nilikuja hapa na rais tukaanzisha. Baadaye MC akanipigia masimu akaniambia matinga imetufuata. Nikamwambia rais ile barabara tumeanzisha, matinga imetufuata, tunaonekana sisi ni watu ya uongo. Rais akaniambia wewe achana na mambo mengine, siasa tu. Sio lazima tufanye ile tunasema, hii ni siasa, uchaguzi uko mbali. Ndio mimi niseme tumehangaika sana pale na William Ruto kwa uongozi ya uongo. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nikuja hapa kumwombea kura. Na kumuuliza rais watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Oya ni miario ya uria urari deputy president Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa kai gutari kaundu na kamwe kanini karuto kega muonaga Kenya benyitirire hau ya begwire no gwo erire Rigiji ati no ni siasa to muhaka mundu eke niire ya twekire campaign muno na ngiona ni aguthurwo ri ndaikarire thi kuri mathabu ndekire mati yuthire bururi yothe ni kumuthura na ni mahete mwihoko munene muno ni ndaikarire thi ngimuria your excellency na tondu ni ndona ni uguthurwo andu ani maguthura especially beu ino nini ni merutanirie muno tajira atiriri wina mubango uri kwao akijira Jane hao tutawapanga riu no menya ni gutuika casual kana ki to we wiri ati to mwaka mundu eke ureuga you know riu kuri andu riu serious Mheshimiwa ngithiereria andu kindu ameragira kiria kuhota ku deliver me too ndigikwiria kindu itangihota ku deliver ati nigetha unyende riu maheni macio nimo kindu kiria kiugu Mwesto muikarita muno na president Ruto ri Ruto ina miaka 2.5 riu kogwo mutanora no he handu hindi murari hamwe ri ndugitwire kaundu kanini kega ka Ruto karia maybe ungiririkana na ni urona ta muraina president moko ni tondu wa miario teno Thengio muno na itanacokia kiure Kenyambe njokio ha thutha ukuritie kana ithi turamuraihiriria ona gutuika ciuri icio ciothe no ikinyitanite no njuge ona korwo no tumuraihiririe ri igoti no turaruta na igoti ritu ritiramuraihiriria igoti niramuraihiriria ito turaruta kogwo na tungimweherera ri andu a Nyandarua mendeiri ari igoti no rirarutwo kogwo faracia no ifati cithonde keri nie tawajiko wa muhia ni ni njugite Ruto no wa maheni na ni hypocrite na maundu mau mangi mothe na ni pole sana tondu ndingenda kuhuthira mheshimiwa mwenzangu no ni undu wa ngerekano eno ri mheshimiwa andekere ndimuhuthire mheshimiwa wa Orojororoko haria turariri we emwe na wa Ruto nie tini ndikiagire kwa guthondekerwo bara eno igithondekwo tondu ikirio Nyandarua ri no igithonde ingigutarira bara cia Nyandarua nyanjie yakwa yagita ndunyu njeru alaunchire mwana wa Karau Kapteni na kiraunchi ndunyu njeru twathurwo o uguo February 2023
akiraunch nginya umuthi iria rĩa Nyandarua rĩrega kumĩra waru kila kĩndũ na andũ makagiĩka mũno ngari gũtuĩka ona aceri kũrĩa Nyandarua makarigwo gũkũ kũrĩ thirikari bara ya Camata igere Kariamu arũgamĩte hau Camata ngĩmwĩra tuingĩrĩrie tu o kilomita 2-3 Gatondo dispensary akiuga yo nindahĩtũkia na akĩanĩrĩra ma nĩ maũndũ mekwo ona me online ũngĩmathikĩrĩria YouTube-inĩ agoka akorwo nĩ kĩna ngobu maĩ ma kũndũ gwĩtagwo St Peters agatwĩrĩra economic forum ĩyo raigua itangĩenda tumĩarĩrĩrie tondũ andũ a Nyandarua no maturwo mũno ithuĩ ta kĩbĩbĩri twaugĩte no twende gũthondekerwo barata ya Kona Baya kũgera Kĩambogo ithi kĩa Njogu yumĩre kantini ya Kĩanda kantini ya Rũgongo ĩkaumĩrĩre Mũtitũ na tũkahĩtũkĩrio rĩu rĩ maũndũ mau rĩ aratwĩrĩra nĩkĩ maya ti mawĩra matanjĩtio nĩ Uhuru nĩ mawĩra marĩ nuthu okorwo nĩ barata ya Gĩtandũnyũ njerũ yatigarĩte kilomita 25 kwoguo rĩ gũtirĩ andũ maraihĩrĩirie Ruto nĩgetha akarega kũrutĩra andũ wĩra na korwo mamũraihĩrĩria rĩ tukĩbatie kwa kũrĩha igoti no akorwo igoti ritimũraihĩrĩirie agĩrĩirwo gũturutĩra wĩra njuge ti kwaga twagĩte ũndũ ũmwe mwega wake nĩ tondũ hatirĩ tondũ korwo nĩ harĩ no tuuge ndũrakĩrwo nyũmba kũrĩa gwaku nyũmba nĩ kũrĩ Karau no nyũmba rĩ nĩcio priority ya Nyandarua kana nĩ bara gĩthomo kĩa university kĩrĩa hotometie rĩ nĩkĩo priority ya mũikari wa Kenya wa Nyandarua na wa kĩbĩbĩri eho kana nĩ nyũmba rĩu ona njokio point hiyo mheshimiwa Jane Ugo ũrĩa augaga nĩ ta wapangari nyũmba ici nĩ atwĩtire State House na agĩgĩtũtarĩria na he mĩario nyonaga andũ a mohoro mũgĩkĩra rigathi ona nĩ ndĩraugĩte nĩ ngũmwĩra ira ndĩrariganĩrwo na atwĩrĩte nĩ savings and it is on record twĩ State House ya mbunge othe twaiguithanĩire nĩ savings ngwĩciria athiĩ kamathabu kũringana na biacara yake rĩ akiona hau nĩ egũcina nĩguo twokire ningĩ tũgĩtwo State House ningĩ tũkĩrwo ti savings nĩ igoti rĩu tũrĩ ambunge nĩ twagianire mũno na Ruto ona arũgamĩte harĩa agagĩtũtarĩria ona tũkakiuga kũringana na bũrũri ũikaire na andũ mahũtie rĩ tũtitinĩ igoti rĩrĩ rĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ Ruto verbatively mĩario yake ingĩ quote na quote nĩ mũmbunge wothe wa State House ona mheshimiwa haha atwĩrire ti ihinda rĩothe rĩa gũtuĩka popular na Wanjiku we just came from politics na tũrarĩ very popular rĩu nĩ ihinda rĩa wĩra ihinda rĩa popularity rĩa kinya nĩ tũgathondeka koguo rĩu no nginya tũtinie andũ magoti ngũcokio point ũkwarĩtie atĩ nĩ twakorire bũrũri ũtarĩ kĩndũ na gũkĩrwo nĩ magũtirĩ bũrũri wakorwo ũtarĩ kĩndũ twarokire kũgathĩka magoti kamagoti maya makĩgĩaga kũ ũrĩ ona karamu hau ũngĩkĩra bilioni 6 times 12 nĩ kuga mwaka wa mbere tũnganĩtie bilioni 72 2023 yothe 2024 bilioni 72 icio nĩ bilioni ta 144 arĩci araugire kũrĩkia nyũmba 4,000 on average ona ũngĩgĩcihe o nyũmba o bilioni rĩ ona ũkiuge 4,000 na marĩ ingĩ 4 na marute igoti merĩhe o rĩngĩ bilioni 10 rĩ bilioni ta 160 rĩ cirĩ oho mĩaka ĩyo ĩrĩ ndirauga iria tũkũruta irĩ oho bilioni ona korwo cikĩtio o 10 o county kana o 2 o county ona bilioni 100 rĩmwe igĩikio o 2 o county rĩ no kũngĩronekana hena ũndũ ũreki nyũmba icio nĩ amarakĩma nyũmba icio rĩ mũgũnda rĩ tocio wĩ Karau rĩ nĩ wa thirikari igoti rĩ nĩ rĩakwa nawe na mwarimũ ũcio rero agũre agacoka o mwarimũ ũcio na nĩ atinirio ningĩ akenderio rĩu rĩ ĩyo ti biacara ĩrĩa rigathi ugaga marutaga na mũhĩndĩ ũrĩa haha rĩu maũndũ ta mau rĩ tũtingĩhota kuga hena kawega areka ũndũ na nyũmba icio rĩ kũringana na ithuĩ andũ a Nyandarua rĩ tũngiuga twakĩrwo bara tũngiuga twakĩrwo kĩganda kĩa waru athire Nyandarua agĩtwĩra county ĩige budget milioni 250 county assembly itũ Nyandarua ĩkĩiga milioni 250 tũgĩeterera atũrehere 250 sikinye 5 twake aggregation center iria Moses Kuria-Njĩtie nginya ũmũthĩ kĩharo gitũ stadium hau ona mitambo-inĩ akiuga hata hapa Nyandarua kutakuwa na kama Gor Mahia na sijui AFC hata hapa Nyandarua si mnaweza cheza vijana hii stadium na endete mweri wa 10 ndiye ka Ruto nĩ arega thĩna na October o hĩndĩ uga mweri wa 10 ona hĩndĩ ugire mweri wa 10 ona bara ya Gĩtandũnyũ njerũ twarugũri February anjĩrĩte mweri wa 10 ona rironi ugite endete October indo ciake ithiraga October ngwĩciria ona nĩho December athi andũ nĩmekũrigane agoka akĩanjia rĩngĩ koguo rĩ maũndũ nĩ maingĩ ekĩte moru na fundamentally bũrũri wothe ũngĩrorwo gĩthomo
ũngĩrorwo health care icio ingĩ no mũng'ang'anage ona Nyandarua rĩa gũtarĩ gwakorwo bararĩ no twang'ang'anaga na tũgathoma no mũndũ arwararĩ no akĩone handũ angĩona nda thimũ ĩno ingĩhingũra thaa ici andũ nĩ makuire thibitarĩ biru rĩmwe nginya ũrona thimũ ũkahahũka ona rĩmwe no ũtũme mbeca wage nginya ona ũburize ũtũmĩre andũ mbeca tondũ rĩu SHA ĩyo ĩrakĩrwo nĩ ĩraruta-rĩ mathiĩ thibitarĩ no mathĩna rĩu ũgagĩkora akorwo nĩ road network rĩ Uhuru nĩ ageretie ona gũgĩkĩnegenagwo Uhuru gwekagwo rĩ at least express highway ona thũngũ na ageni moka-rĩ nĩ maroka makona ta me London at least Thika super highway rĩ no yakĩoereirwo kuma Keno na harĩa yakinyirio hatũragwo haharaharagwo ningĩ twagũthiĩ Nyĩrĩ ngoragwo anake hau na tũwaya makĩoha ona hau karatina harĩ otĩri no ta harĩa gĩta ndũnyũ njerũ ndanegena mũno rĩ ũkaroka gũkora matinga mekĩrĩtwo maguta me ihenya-inĩ o makĩharahara wĩra ũtathiraga rĩu ithuĩ korwo gĩthomo no gĩkorwo ciana cia university citiratũrĩrĩra rĩ na health care rĩ na bara ona akĩhutie tũnini twĩrĩ tũtatũ rĩ na aggregation center icio makĩanjĩtie agĩa kĩana kitũ mone mawĩra no tũkĩrũgame tũkiuge atĩrĩrĩ no mũndũ mũru no nĩekĩte rĩu niĩ mũrũgamo wakwa as we continue na movement ĩno ya Gachagua niĩ ndĩreciria tũgũsuggest ĩno ya itungati na tondũ andũ nĩ mararanĩria nĩgetha tũgacoke ta 202 andũ othe makabĩcana na Ruto tondũ tirigathi we against Ruto kana ithuĩ itungati nĩ Mũkenya tondũ nĩ Mũkenya mũhinyĩrĩ ndĩreciria policy ĩmwe ĩrĩa tũbatiĩ gwĩkĩra hau very strong thirikari ĩrĩa ĩgoka bũrũri ũyũ mũndũ ũrĩa tũkahe tigiti nĩwe gũthurwo president agakorwo promisete wa Kenya atĩ nĩ akoha Ruto na nĩ agacokia indo cia mũingĩ wa Kenya iria cioetwo thibitarĩ teno Nairobi hospital mĩaka na mĩaka ĩtũire ĩrĩ thibitarĩ ĩtoĩyo nĩ yao no shareholding nĩ thibitarĩ regional referral nĩ thibitarĩ international Nairobi hospital na ageni mangima UN nĩ moĩ nĩho mathiana makagĩa na matibabu is one of its kind in East Africa thibitarĩ ĩyo rĩu rĩ aramĩingĩrĩire andũ maretagwo nĩ Felix Koskei directors na makĩrwo mũke na marũa ma resignation rĩu rĩ thirikari ĩno ĩrenda kuoya kila kĩndũ nĩ ta nginya kĩndũ ndigire fridge no yũke gwa kwerute I mean it's too much kwoguo rĩ nĩ mũhaka tũkorwo tũkĩerekeza tutigakorwo na ciranĩro nyingĩ ta icio cia Ruto cia kwĩrĩra andũ matuine heaven and they will not even see the sky kwoguo andũ makorwo na mũtaratara wa gũgacokia indo cia mũingĩ kwoguo niĩ ngũkorwo mwena ũcio ngĩtindĩka mũno Ruto agĩrĩire agacokia indo cia mũingĩ mena anake acio chopa icio ikoyo ciendio na akorwo andũ nĩ magaikio thĩinĩ matikanerĩrwo hĩgi nĩ mambe maikio thĩinĩ gũkũ ndũgorie kĩngĩ itarĩtie ũhoro itarĩtie ũhoro wa economic forum Ruto kwarĩ mũruti wa wĩra rĩ twathire every county economic forum andũ othe makauga ũrĩa mangĩenda gwĩkĩrwo makauga harĩa mangĩteithĩka ũrĩa mangĩ atĩ korwo nĩ wĩrendaga angĩatonyire obici ambĩrĩrio wĩra tondũ gũtirĩ ũndũ aterĩtwo gũtirĩ handũ atathiũrũrũkĩte oka na ikuru nĩ erĩtwo ithuĩ tũngĩenda ũũ bara ĩyo andũ nĩ makuaga mũno ithuĩ tũrĩ arĩmi Beniko nĩcio twarĩmaga nĩ twaharire ithuĩ nĩ twenjaga akerwo atĩ angĩokire ũguo na ũguo angĩathire ona mbere na wĩra rĩu ndwĩrĩga kũigua handũ arauga Hasla ndigano yu akiuga Hasla tondũ Hasla rĩarĩ rĩtwa rĩa kũmwendia tĩ nĩ Hasla rĩu rĩ wendagia ngũkũ rĩu kwanja thabarĩ ĩyo auga ĩrĩ China rĩ rĩu handũ hateithia andũ gũkũ kũrĩma ngũkũ nĩgetha mendie matumbĩ China rĩ ararehe China moke marĩme ngũkũ moke marĩmĩre mũgũnda I mean what is this ona mwana twakĩmenye ũrenda gũikara hihi ũngĩkĩhinga hau rĩ misplaced priorities rĩu ũtĩ ũkoya Wetangula na delegation ũkamũrĩhĩra itarĩ nĩwe Mũkenya no arona na no ũkũgeraga itarĩ ĩyo waste money kana mbia cia Wanjiku o rĩrĩa Wanjiku ena thĩna ndarahota kwĩgũrĩra ndawa na akorwo nĩ kĩndũ ta CDF nĩ nyamũ ĩtũire na mũbango by the way CDF yarehirwo nĩ senator witũ wetagwo engineer Mũriũki wa Karwe CDF ĩyo tuoka ũguo twĩ kĩhiko-inĩ kĩu kĩerũ akĩmenya rĩu hĩndĩ ĩyo tũtingĩgarũra agĩtũhenia mbia cia sports akĩamba akĩoya harĩ CDF akiuga rĩu sports anake mathakage na county inyua bunge tigana ina ũhoro wa mathako manake icio mbia ihandage mĩtĩ rĩu rĩ
mbeca ingĩ ningĩ igĩtuĩka rĩu ici nĩ cia nyamu ici cia mitandao na nginya ona arĩa makĩte rĩ matirĩ manjĩrĩria rĩu ũgakorwo na CDF ĩyo rĩ ona ruga ĩno ya Raila ũraigua akiuga CDF ĩcoke kaunti na kĩrĩ no ruga ya kwenda kuoya biri icio cia CDF ũkĩmenyaga ciana 95% ya iria cia university no ikoragwo igĩteithĩka na bursary aciari ũmũthĩ harĩa kĩbĩbĩri mangĩrwo mathi make wa njohi secondary marute mbia na matirĩ gĩa kũrĩa tũtingĩhota na kiu nikio ambunge acio hau kabere mheshimiwa Jane na Mũriũki wa Karwe monete aciari matingĩkaga harambi cia gwaka irathi tondu na cukuru no irakĩendwo nginya gũtuĩka cia kisasa nikio marĩ ha mũtaratara toriku yani mheshimiwa Ruto akora kila kĩndũ gĩkĩwaka no mũhaka akĩrutanie rĩu CDF nĩ ĩrawaka rĩu nayo ĩroretwo o kũrutanio no tũkĩrĩ na public participation mweri 5 na mweri 7 o mũmbunge nĩ agakorwo constituency yake andũ marehe mawoni mauge nĩ mekwenda CDF ĩthi na Kasongo kana ĩthio na mbere na gũtungatĩra Wanjikũ ndahimya rĩkĩrĩtwo kĩario atĩrĩ na tondu mheshimiwa Jane Wega wakĩrio uno aingĩrie siasa-inĩ tene hemeri ũkoretwo kĩario atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ gĩtĩ-inĩ ndũiguaga mastigo ndũiguaga wĩra ndũrarutĩka ndũiguaga andũ makiuga atĩ anga gũtirĩ kũndũ wĩra ũrarutwo atĩ anga mũndũ nĩ aiyĩte mũno atĩ no hĩndĩ mũndũ ũngĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo mastigo yũkaga mastigo rĩ mastigo no nginya yugwo na nĩ anaugwo ithe tutiraregire Uhuru haha na mũndũ wake ĩyo no mastigo no kugĩrĩrio taugĩrĩirwo nĩ twaugire Moi mastigo no nake Moi nĩ atũikarĩire mũno na agatuikarĩra mĩaka mĩingĩ tondu rĩrĩa twatharirie section 2A ya constitution rĩ nĩgetha kũgĩe na ciama nyingĩ rĩ Moi ona ikarĩte hau mĩaka ĩyo ikarĩte mbere yo rĩ augire yake 10 kwambĩrĩria hau koguo rĩu agĩtwatha ĩngĩ rĩu kĩaimra tondu nĩ twakĩnogete aithuru ndigwĩciria nĩ gũkoretwo andũ angĩ tiga Kalenjin na Gĩkũyũ president kũrĩ andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ wĩra nĩ ũrutĩkaga kana nĩ ũrutagwo ndigwĩciria korwo ona katiba nĩngĩetĩkĩririe Kibaki athiĩ tamu ĩngĩ andũ nĩ mangĩakenire tondu hĩndĩ ĩyo even the middle class nĩo mathondekire mbeca genuine itarĩ cia kũiya rĩu kũrĩ andũ mathondekete mbeca cia kũiya nyingĩ nĩkĩo na mũndũ arathiĩ kanitha akaruta milioni 3 akaruta milioni 10 makaruta milioni 20 mbeca cibataire gũkorwo igĩthiĩ gĩthomo-inĩ ti ũtana mũingĩ ũtana nĩguo wawĩta ti gũkĩũria no ũrĩa mũheci yakwĩra atĩrĩrĩ ũici nĩguo mũingĩ unfortunately na kickbacks na kũheana contract cia maheni oguo ndakwĩra ũndũ wa kuga nĩ ngwĩka rĩ na nĩoĩ harĩ kĩrĩa atagetete harĩ kĩrĩa ningĩ Ruto nĩ etĩkĩtie na ũteti wa kũgũra atongoria ithuĩ tũgĩũka haha rĩ ithuĩ rĩ ũka kwaria ndeto cia Ruto rĩ ithuĩ tũoka kwa hiari yetu acio mũndũ angĩũka haha nĩ nginya arĩhwo woka gũtetera thirikari we no nginya ũheo mbeca nĩ wĩra woka nĩ wĩra woka rĩu koguo rĩ nĩkĩo rĩu ahotete kuoya na niĩ no njigue mheshimiwa we nĩwe nĩ ndandĩkĩire ambunge a gwitũ message ndarĩ mũrwaru ndiakoretwo obici no rĩrĩa ndakorire gĩthagathago kĩa impeachment rĩ niĩ ndamandĩkĩire message group ĩrĩa itũ ĩtagwo ya Mount Kenya Caucus ngĩmera niĩ haha rĩ ndĩrenda mũtikone Rigathĩ muone community na muone andũ aitũ tondu ndathoma haha na ndacũthia ndaigua na nyonete niĩ ndĩrona mũico kabitha hĩndĩ andũ nĩ mabutirwo tarĩu nĩ kuona mĩgũnda ĩyo ndĩrakwĩra ĩraiywo tondu mĩgũnda nĩyo rĩu biacara ĩrĩa igũrũ mũno Chief Land Registrar rĩ nĩ aritaire na magĩka interview nĩgetha kũgĩe ma-replacewo mũndũ ũrĩa wahotire interview ĩyo rĩ arĩ Mũgĩkũyũ interview ĩkĩtwo arĩ Mũgĩkũyũ no ũrĩa mekire ina nĩ athiĩte public service nĩ ekĩte interview nĩ etĩtio marũa ma EACC na kũndũ guothe agathiĩ na indo ciothe akahĩtũka
no tondu ni marenda kuoya docket ya mugunda ri ni ndirari ukamite wa migunda koguo ni ndoririe Koriru ngimuria ha niki kai mungi ko uri mwana kiu ni athire igoti-ini by the way ona ni acokirio ni igoti no agwicoka ku na ni maheanire wira riu ndamuria kijira ati unajua ilisemekana ile maovu yote imefanyika hapa kwa Lance alikuwa behind it ukamuria PS mundu unaniekire interview ri ona tikaba mukire kiarute ni mutige kuoneka ita murakiagarara watho itondu gukirio na system yani ri thirikari igituika ya guthakirirwo casually iraranwo na whims cia mundu umwe tondu thirikari ino andu acio othe mandikitwo kuo ni njui matingenda tumauge mundu disgusted mundu uraigua uru gutiri mundu uraigua agikenio ni thirikari kuri mundu rori atirire maybe hard we karite kuri gade Gachagua ndahutirio ario hau ni mugira gwo mroga mutiriro nigetha twikirie tugiuka tunikire ndereti ino na ino thina bira gutwaria kutukira Facebook ama TV Kenya kana thina wa Facebook yako maina kihumo turaikirio ro hanini tuke na ni tugukorwo tugikirora ndumiriri cianyu urerorera Kameme TV. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hihinya *811*227# wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murati. Who will be left standing when the last bead falls?